Yeah, mini yako. Rere ya Kenya metereire kuheana mawoni mao megemaine na mendekithia maria maheanirwo riboti-inĩ ya BBI ni kamĩtĩ ya mwenya ya indo 18 riu ndereti ĩno no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria rita rĩrĩ ciũria ciĩgiĩ ũrĩa mendekithia maya magakinyanĩrio gĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ga atongoria matiganĩte. Akiaria gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Duale augĩte gũtira makania njĩra ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka gũkinyanĩria mendekithia maya no mũhaka gũkorwo na mĩario ya kũiguithanĩria ndeto ĩno. We have a social contract with the people of Kenya. Sisi kazi yetu ni kujenga barabara, kuinua maneno ya afya, kufanya kazi na mheshimiwa rais. Ideni riu Duale ni ahurire ndebe mwathanire wa mbunge akiuga undu uyu ni uguteithia na njira nene hari kunina ngũĩ cia gĩthurano iria ikoragwo kĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Ndeto ĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 Duale ni akinyĩrĩirio ni meharĩirie gũkanyita mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa gĩturwa kĩa president akiuga ndangĩgirĩrĩka. Sisi wale tunaamini ya kwamba kiongozi wetu 2022 ni William Ruto, tuko tayari. Ukitaka lete parliamentary, ukitaka lete presidential, wacheni kuzungusha wa Kenya, tukutane 2022. Maya mokete rĩrĩa atongoria mwena wa Western mathiĩte na mbere gũkanĩra igũrũ rĩgiĩ kana mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ abatie gũthiĩ na mbere gũtungata thĩinĩ wa gĩturwa kĩngĩ thutha wa kũrĩkia itena rĩake rĩa mĩaka 10. 60 years, that is when I was a cabinet minister. Uhuru is going nowhere. I want to tell you. Katiba ya Kenya inasema rais anahudumu miaka 5 na akiwa na nafasi apewe ingine 5. Ikiisha, it doesn't matter what your age is. Umemaliza your constitutional term. Hata noa kama wewe huo unafuatilia mambo ya President Uhuru, alipoenda Uganda Museveni akamwambia sisi hapa tunaendelea tu. Uhuru akamwambia katiba yetu ni tofauti. Atongoria ningĩ nĩ manyitĩte mbaru mendekithia ma riboti ya BBI makiuga nĩ megũteithia bũrũri na njĩra nene.